Urimi wa makuno wa kuoneka ta wi mugeni matura-ini ma Ndeia, no anake eri aria mathomeire githomo kia urimi university-ini itiganite bururi-ini ni maguciriirie andu aingi urimi-ini uyu. Ikuno ni riega nginya nutrition value ni riega muno tondu rikona low cholesterol, ugakora ukiringithania na indo iria ira trend town-ini muno ta nyama, chicken, whatever, ugakora ikuno ni riega guteithia nginya kimwiri. Mukirai na Kimako manjiriirie kurima makuno thutha wa kurikia mathomo na kwaga wira wa kwandikwo, uguo makirutithia githomo kiao wira. Tuga gutire kiega kiumaga hega, na no nginya uthithinire kiria urarira. Kwi muthenya umwe no uhote ku make around panels 100 kana 150 kuringana na uria ura cultivate mugunda waku. Ni mahotete gukuruhania mbeu njithi aingi wira-ini wa kurima makuno, na arimi angi makenda kuingira urimi-ini uyu. Although ni tugeretie kunyita youth igana na thini wa activities citu ciguko cia guthondeka compost itu, no urakora kuri ona youth aingi muno matari na mawira ma kuruta. So if mangihota kunyitwo na matuike ati no manyitirirwo handu hamwe haria mangikorwo mena farm nene iria ingikorwo iki produce makuno maingi biu, maundu maingi ta greenhouses, employment muno no ikorwo no makorwo mateithĩtie muno. Torimi wa mboco, mbembe na waru na dairy farming, andu a Kiambu no mahote ku diversify mathie urimi-ini ungi ta wa makuno na farming ingi exotic iria ingimurehera mbeca. Kurumirira umithio uria monete urimi-ini wa makuno, riu ni maroria kunyitwo guoko ni thirikari ya county niguo mahote guthomithia muingi urimi uyu. Aitu tungienda thirikari ituteithiriria na gutua ta ithui mahana tari gutu sponsor tuthie kuri youth aria angi county-ini itu na all over the country, tuthie tukieducate youth, our fellow youths, uria mungikuria makuno tuhote gu satisfy market area iho, tondu tha ici market ya makuno ndingiigana, no gwitio turetio makuno na tutirahota kumahonia market-ini itu. Ihoya riria ingikia hari thirikari ni magerie kurora activities iria nyingi ciguku Ndeia, tondu urarora ringi migunda-ini gutire kindu kiega kiraumia na kwina youth nyingi muno iria tari na mawira. Umithio uria monete hari wira muhuthu wa kurima makuno, anake aya eri mari na wendo wa gutambia ugi uyu kuri angi niguo mahote kuihuria kiondo kia irio bururi-ini, na ningi mahote guteithia mbeu njithi aingi aria matari na mawira mahote kuyandika. Urimi wa makuno wahota kuoneka tari urimi mweru kuri aria mamenyerete kurima mbembe, mboco na waru, no hari anake aya eri macenjetie urimi wothe thiini wa itura ria Ndeia na kuguciriria arimi aingi aria onao marenda gucenjia monage mbeca tao. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicagi-ini kia Wakamuthi, Ndeia, Kiambu County, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.